watia maitho mwene ronge wa tabarĩra yake mũrĩ ndĩona kwĩna engineer, kwĩna ndagĩtarĩ, kwĩna security expert, na kwĩna mũndũ ũĩkaine na maũndũ ma Internet of Things. Twĩraga ũhoro wa future gwĩtwo Ndĩrito Ihũra. No ndĩra ici ngũgũtwara kwĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Good morning. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ. Ndero panel yaku ngakena. Nĩ panel ĩna andũ ataramu matiganĩte. Ũmũthĩ panel ĩno rĩ nĩ hiũ mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũgwĩtwo sustainable development. Ile dota sirika tukisita SDGs. Tukwaria ũhoro wa industrialization, manufacturing, cottage industries. Correct. Ciana ici citũ cirauma thukuru tukamera meyandĩke. Nĩ atĩa mangĩhota kwĩyandĩka. Tondũ ngwire gũkĩrwo atĩrĩrĩ aingĩ mararĩkia thukuru no rĩu no athire gũcaria wĩra ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra either tũkorwo nĩ mũtaratara wa gĩcomo tũgũcenjia atĩ mũndũ akĩrĩkia thukuru ndareterera kwandĩkwo no andĩkanire. Nĩkĩo CBC marerwo ĩna bata mũno tondũ nĩ rahota unamenya ithuĩ tũgĩthoma tweragwo someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma utapata kazi nzuri sana. Very good. No kohe mũndũ atũire atĩ mwisho wa kusoma utaweza kujiandika na kazi nzuri sana. Yes. Rĩu hau niho tuokire ithuothe tuonetio atĩ no nginya ngĩandĩkie thukuru nyone wĩra. Sawa, reke gũtigire kĩharo na njikare harĩa na karamu thikĩrĩrie na ũngeithirie athuri acio mũno. Asanti sana. Thank you. Na ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũthikĩrĩria mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na njabaĩra ngeithi nyingĩ mũno. Ndageithĩka. Ngeithi nyingĩ ndũmĩtwo kuma kũndũ mbalimbali. Na ngerwo mũthuri ũcio wacoka wamuona rĩ ũmwĩre handũ tũkwenda kundanĩra gatubia. Rĩu we ũnjĩtĩte rĩ thikũ ici nĩ ndĩraremwo nĩ kũnyua tũtubia mũno tondũ andũ arĩa itaramenya wega ũhoro wao no ũnjĩtĩte nĩ ngũthiĩ ĩro ngũrute ũguo ngũtware tũtuĩkanĩtie Naroko tũingĩrĩte ũguo tũthiĩ nginya kũrĩa tũtĩmĩre kũrĩa Masai Mara. Rĩu ndamenya nĩ ha nduona nĩkũ tũrathiĩ rĩu hau rĩ hau ona designer wa kwambĩrĩria gũthagathaga ona charger ihũrio mwaki na power bank ciũke cita ithatũ ũguo ta ithatũ ũguo na ũhoro mwega ndero kũu wĩharĩrie no wikika hatirĩ ũndũ ta nganja na gũtirĩ thimũ na ndatekera. Very nice, karibu. Asante sana. Muthenya wa mũthĩ tukĩambĩrĩria na ithagumia ritũ muthenya wa mũthĩ thimo 10 kamariga 19 na 20 thimo 10 na 20 kwaria ciugo nyingĩ gũtũmaga mũndũ ahĩtie ĩndĩ mũndũ mũũgĩ nĩ kũmenyerera amenyagĩrĩra mĩario yake. Mĩario ya mũndũ mũthingu nĩ ta fedha ĩrĩa njega mũno no mathugunda ma mũndũ mwaganu matirĩ umithio. Kwaria ciugo nyingĩ kwaria ciugo nyingĩ gũtũmaga mũndũ ahĩtie ĩndĩ mũndũ mũũgĩ nĩ kũmenyerera amenyagĩrĩra mĩario yake. Mĩario ya mũndũ mũthingu nĩ ta fedha ĩrĩa njega mũno no mathugunda ma mũndũ mwaganu matirĩ umithio. Mathugunda nĩgua difference ya mĩario na mathugunda matirĩ umithio ma mũndũ mwaganu mathugunda matirĩ umithio ona hanini. Na nĩ wageithirio mũno nĩ Patrick Mariro. Mũthuri ti Mariro akĩnjĩra mahoya maitũ nĩ makinyire. Amen. Rĩu nĩwe nominee PS Defense. Nona Ngai ũrĩa nake agĩũkaga. Nona Ngai ũrĩa ũkaga. No cio mũthuri mũruti wĩra na nĩ tũĩ mũthuri ũcio nĩ akũruta wĩra. Kũrĩa kũndũ kũmwe tũragĩthiĩ twakĩrwo karigwo hei ũyũ athinĩkĩrwo haha atuĩke PS. Ni kĩrĩa kĩngenetie nĩ atĩ tũngĩgacemania nawe ngĩehererio ndũrĩka nĩ kĩbaro ũkamenya nĩgũ ndamwĩrire PS ũheo kĩbaro kĩnjagĩrĩria ndũrĩka bara Botiaku. Karibu. Asante sana. PS na congratulations. Thank you muthuri ti Patrick Mariro. Ona kũrĩa gwitũ nĩ kwĩ na mwanake wetagwo Alex.
tumetaga mwanake nake nĩ nominatirwo gũtuĩka PS thĩinĩ wa energy. O hau neighborhood-inĩ ya coaches. Very nice. Coaches ikarĩte wega mũno. Nĩ Ngai. Nĩ mwata. Rĩu Njenga-rĩ, ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Egypt. Tuonete president nĩ kuarĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ kuarĩ, na athamaki othe me kũrĩa Egypt makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa thĩ ĩrathiĩ. No tũgũkinya kinyũkia. Njenga, hihi kwa njĩra nguhĩ nyita ũgeni nĩ atĩ gwĩkinyia mweri 15 Novemba nĩ atĩ mũndũ wa 8 billion nĩrĩo agakorwo agĩciarwo thĩinĩ wa thĩ. Koguo tũgũkorwo tũgĩkinyia bilioni 8 thĩinĩ wa thĩ mweri 15. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora as a market nĩ kuga atĩa andũ bilioni 8 thĩinĩ wa thĩ. Njĩra cia ũrĩmi driven market thĩinĩ wa kĩona mwarimũ harĩa aragĩũkĩra internet metaverse maũndũ macio marathiĩ atĩa, data mining, artificial intelligence, augmented reality, maũndũ macio mothe na mũno mwarimũ nĩ agũtũteithia. Na ningĩ tũkĩrĩ na mũthuri ti Jango nĩ arakĩrũgamaga nĩ agũtũhe hihi experiences ciake ũrĩa ikĩhana, na nĩ akoretwo thĩinĩ wa iganda nake hihi rĩrĩa twerwo ũhoro wĩgiĩ industries nĩ kuga atĩa nĩ nayo gũkorwo agĩtwĩra. Mheshimiwa Jango, karibu sana. Thank you mũno. Thank you mũno yora. Ithu no tũkwendete. Na Njenga. Wendo witũ tũkwenda gũkwĩra haha. Wendo witũ kũrĩ we tũkoragwo tondũ wa siasa. Thank you. Karibu sana. Thank you mũno. Asante sana. Asante sana. Ndĩkwenda geithia andũ. Geithia andũ. Geithie mũno nyanjĩtie na andũ a Thĩka na andũ a Kiambu na ndĩmwĩre nĩ ngatho tondũ wa ũrĩa maumĩrĩte na wendo mũingĩ mũno gũthura wa Jango na mũkĩhe kura ĩmwe 235. Na ndiũĩ kana waihũra mwena Njenga mararora andũ 235 ona mũngĩtwo mũcemanio mũteithia address ona 1,000 ũguo ũngĩhota kũiguithia andũ 10 matwarane nawe ũiguithia andũ 100 ũthiĩ tu ũkinye 100 na ĩndĩ warĩ independent na ĩndĩ independent. Ũguo that means ona matianyendete nĩkĩo igoti rĩa mũndũ ona gatũ acio nĩ andũ arĩa manjĩtĩkĩtie directly njuge atĩrĩrĩ nĩ ngatho mũno makĩria no njugire Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na njuge atĩrĩrĩ nditigĩte ũtongoria no ndĩramũtongoria nyambe njuge mũthuri ũrĩa waingĩrire gavana wa Kiambu, congratulations na wekire wega no menye ndĩrĩ hau nĩ niĩ ndĩrakũng'ethera. Ũguo niĩ nĩ niĩ ndĩkugagĩrĩria ndũnaritaya ndingĩtĩkĩra ũngĩkĩrita ũkĩrita andũ 235 ũngĩkĩmonia mũgongo wauga atĩa andũ acio akĩra andũ aingĩ mũno magwĩtĩkĩtie. Ũguo no nginya ona marakara nao kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ no tuge atĩrĩrĩ ũtongoria rĩ utongoria ti politics na ngwĩciria hau no tuthiagĩra wrong. Politics no njĩra ĩmwe ya ũtongoria. Ũngĩririkana ngĩtuĩka MP wa Thĩka rĩ andũ manjĩtĩkĩtie tondũ wa kũmahe kĩndũ gĩtagwo economic empowerment, ũtongoria wa economic empowerment kana gũtũma magĩe na ũtonga. Na tuge atĩrĩrĩ ũtongoria ũkoragwo to nginya ũkorwo na title nĩguo ũhote gũtongoria. Ũguo ona thaa ici rĩ ndĩrĩ kũrĩa ground-inĩ no ndĩreka kĩndũ gĩtagwo economic empowerment, no tũreka J-Hela na inyuĩ no tũrathondeka maũndũ marĩa mangĩtũma tũkũre kĩmũhuko. Ũguo rĩ niĩ ndĩho nayo nĩ mũrakĩmenya nĩyo passion yakwa ĩrĩa nene mũno makĩria. No tũrakĩgũra makadamia, no tũrakĩgũra matunda, no tũrakĩgũra makorobia, maũndũ mau mothe biacara no tũragĩka. Na tuge wa mbere rĩu ona nĩtũkinyĩte ikinya rĩngĩ nĩ tũrateithia mũndũ wothe anake aya aitũ othe mũndũ wĩna bata na nduthi ũke ũnjarĩrie rĩu ti nginya ũrĩhage ciringi 400 o mũthenya. Ndina mũbango wa ũkarĩha 250 na nduthi yaku ũgakorwo ũmĩrĩkĩtie kũmĩrĩha na mĩaka 2 nĩguo anake acio matenawĩra magĩe wĩra. Mũndũ wothe ũrenda gwĩka nyũmba ĩrĩa ya gũkomborithia kaũndũ kau noko nĩ tũkanyithĩte mũno ũhoro wa real estate. Twĩna funding ũgoka ũgaka kanyũmba gaku mwĩ ngurubu mwĩ gĩkundi. Kaingĩ mũno niĩ ndutaga wĩra na ikundi ũkaruta wĩra mwĩ ikundi tondũ ũrĩa ũngĩka wĩ ikarĩ mũrĩ 10 no mwĩke 10 times better. Ũguo rĩ mũke maũndũ mau tũrĩ namo na kĩndũ kĩretwo manufacturing tũkamũnyitithania tũkamuonia ũrĩa mũrĩtwaraga makorobia manyu nja. Ũguo wenda kaũndũ kau na ngĩciria atĩrĩrĩ maũndũ maya ndĩramwĩra
atani maria twetaga bottom up economic empowerment unyitite andu gikundi ri ukamera makorofia maya murakuria ri ona handu amwenderie njango athie atware njari kaita ngiuka tunyitane toni ni njui gutware murigo ucio njai tunyitane makorofia makore mario manyui tumakinyie nja na gwitire mundu wa kumagurai mukambagi mukwendia makorofia manyu mbeca ciganai no mwarikia kumenya uguo ri tugacokanie tondu ndigikirita wa kirai mugakihega commission kanini no makorofia ni makinya ku we no warehe muguri ni ndarehe muguri na kinya ndakuonia ni merire gutwetha ona ndakuonia kuria magoto ni maguragwo no ni gikundi kia andu ndirari horo wa mundu individual ndoke we individual ni ndeithagia gikundi kia andu kinya taithu twena njenga no kwenda munyitane mukinya 10 twethe waroroka na kweli mweje wani gukona fresia na ndagitari mugibogi kando 10 nona ka commission kau gagweta ri ni jweti kanini ona ka commission kau ni jweti kanini reke tuge tiriri none gutwira horo wa guthondeka ngindo fata ni utariri weigi kunia guthondeka irango na aiko muka mwigurire mwamenya gutwara rugaya ri rucio no ngaraki fatara okay ona we nduigie maguru maku na mathagu twanyita nega economic empowerment asante tigo teithia mundu kinyitha karorigi muteithie niguo wamwira ici ni ciaku na ici ni ciakwa no ngiona ni kwenda guikara na ni ri turutagio nawe ri ni ndina thina tondu ga commission no ndarakenda no ngiigua no wathoma na no watuika mundu mugima ndumbuke. Thank you. Ucio tagwo Wainaina wa Jango akoretwo ari independent na atwiraga ati akire kiama aicoka gwikika maundu make no icio nitukwenda uriganiro na tuigua ni ariganirwo riu koguo tugithie na mbere wira turaruta riu. Asante sana. Ningi twina Daktari Patrick Bataru. Daktari, karibu sana. Muriega eroreri urio ni ndio ho urio kuria Kenyatta ni ndio kuria Kenyatta na thibitari Kenyatta University Thika Road address yao ni Thika Road. Okay. Physical address kurogira mundu ari gota kigo Daktari tukamuria wa Kenyatta kana wako na no uragithomithia sustainable development no ndirathomithia maundu megi development sustainable development. Yes njega tu njitikirie kaundu ro kamwe ni kuria King'ang'ari ni ndatumirwo ni arutwo aingi aria makoragwo thiini wa public universities menaga thina kanini muno kegie kwandika journals ciao. This is kurikana mundu tutekagirira muno ugaga thasis ndarikirie thasis yako. This is dissertation issue of the publications menaga thina njega okoro mundu arikia coursework no ni aremwo kwandika no mwarimu ungimuria na akihe kirathi kia buri no wega mwarimu wiri andu haria mareka masters na PhD hera kirathi ni ndu wa King'ang'a uramaheire to that's the thaikiri that's the andu anyine muga wena kana kuma thaa cigana kuma thaa igiri cia hwaini mundu othe ureka masters kana PhD kirathi ni free umonie uria mekurikia uria makurikia. Okay. Aya none akoi na mwana ukimwere na no akigwa riu jenga kiundu kigitagwo githomo kia andu agima na ni virtue ti kundu makubanga thabari uci mundu kuma haria ri ni virtue. Okay. Virtue ni kuga wina thimu kana wina computer oguo tu mundu othe ureka masters kana PhD ni oikarugano kagure karathi. Okay. Ndio ndio kora tukimenyithia makiria riu jenga no akigwa kuria tukiri mwarimu ni agweta riu riria nyithi yacemania niguo tucoke tuikurukeri riria yacemania Egypt tukaigua ati riu he kanyamu jenga riu getagwo ihatha augmented reality ati no gathondekwo goke kimuri mumurike nako gatiri na gathome ithagumia we urio kuria ni ndio kuria kihanda mite no ne konde gatumire bakunyitirire mwa Daktari tondu thierekeire tondu mundu mucio muthe tuka tukimanyitira toguo muthuri ti Jango aroiga ati no akuonie ndunyu
ndonyo ndanauga ndonyo yacage ndanauga mukarara ndanauga marigiti ti wangige twagi ti muthinga kuria gutetetu na kana mukarara kwa kana kwendia ng'ombe mukarara wari horo igie andu ne bilioni 8 andu ni bilioni thiini wa thi yes na ati nikio kwa nginyo horo igie maria maturigicite tutore tu okavicoro kanini tondu twiha thaici katwingihite muno ikana guthie kurathia atia irio ikuma ku kiuria gia kuinga kwa ndu tuire ku miaka 300 no horo uyu wambiririe na ku miaka 1750 na mundu warehirie horo uyu kiuria kiguroria ni mundu wetagwo Professor Thomas Robert Malthus wale wako ule Ngeretha nari professor wa economics nari pastor na niaugire ukikinya miaka ya mirongo wa 2050 mwaka wa 2050 andu ni makambiriria kuriana wenyewe cannibals na haro na mbugiririo ta maundu maria tuigua bible-ini kuhagarania magego ni wari horo miaka kiro 26 riu 26 years iroka nowe aragia miaka magana meri mithiru tondu ni aroraga kona uria thi irathi andu marathi maingihite magakinya 2050 magakorwo mari bilioni 10 na igiri na thi ndikahota kumahe irio na andu makarimago kindu kinini kiria kia kota kumaiga muoyo na ni undu woguo andu makorwo na haro ni gwagia haro ni gwakorwo kuragana ni gwakorwo andu magitunya na indo magitunya na migunda maundu maya ni maheanagwo na ngerekano ya gukwa Afrika indu ukiona Afrika uria kuhiana andu ni mararwa ni marahuta ni marakuithia tiguo kuragithia na ni gwacungiriria ati uhoro uyu ni wakinyire thutha wa miaka ingi gukirehe uhoro wa family planning ati andu manyihio na andu angi ona ni maoire uhoro ucio muno makiuga kuri andu mabataire gukorwo marikuo andu matabataire guciarwo ona andu mabataire gukorwo makiherio tondu ni nguha naigwa yati tondu ni matwikire nguha kana thambara no kunywa maranywa ria ngi thakame tondu matitukuria mareka gutikindu mararuta no ni kwagire mundu ungi ware hiri uhoro akiuga fana to mwaka guthi uguo kurerwo mundu ti nyamu mundu ti higa mundu ti nyamu ati no kuria riaga ta dinoza ati iria ciakuire ati to cia gia kuria mundu ni agacoka mundu ari na hakiri cia gukuria hari ari mundu aheirwo tombo ni Ngai achenjie maria maturigiceirie turi andu a Ngai turi Ngai turi andu a Ngai haria harerirwo ati tuthondeketwo na muhiano wa Ngai no anyita na ni uguo niguo Mr. Jago arauga agutuonia no igua guonia mundu ugi nyamu ndionagie ringi ithia ona nyamu githirumbaniririe uguo thuraku itirumagiriria ati tondu cia gia kamucemanio bana atirika kiama gikoragwo ho atire dudu ni uria ciakirwo ni Ngai o uria ciekaga miaka milioni 200 300 noguo ciekaga fudereraga yes fudo yariraga hindi ya Nuhu na yariraga hindi ya Abraham noguo riraga no mundu uria riraga kana eciragia uria eciragia hindi ya Ibrahim tigwa reciria riu ito ni gukire maundu meru guka maundu meru ma internet turerwo irio ingi iracenjio iretwo GMO ni ona tutaguthie kana njega kana njuru turore ati irerwo ati kindu kiu no gikure maita meri kuria gikura kiria tuhanda gikuragio ni twikite uhoro wa cross breeding guciarithania indo na igaciara igakorwo irio icio ni irauma kwa wingi muno uhoro ucio no arehirwo ni mundu witagwo Esther Besrod na kiari professor wa Girigacha akiuga andu ni makarima na dawa atimia ni magetikirio maume micii maumiriko mathie migunda-ini na marute wira wa mabiacara ma kurehe irio na githitiguo kuri
nĩ gũgakorwo na irrigation gũkũria irio na maĩ, nĩ gũgakorwo na science ĩkarehe irio cikũre maita 10 maita 5. Koguo mũndũ ndagakua nĩ ng'aragu. No, mũndũ ndagakua nĩ ng'aragu. Ona ũngĩrora rĩu ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo kuo ti atĩ gũtirĩ irio. Thĩ ĩkoragwo na irio cia kũigana. Irio nĩ kũitangwo citangagwo wa mbere. Rũraya irio ciũraga tondũ nĩ nyingĩ. Ũngĩthiĩ supermarket Rũraya kũrĩ hĩndĩ ũheagwo, wagũra itunda rĩmwe ũkaheo mana. Rĩu mekaga ũguo tũcũci tũkũrũ twaheo mana, agathiĩ agaikia, akoya o rĩmwe rĩrĩa agũrire, rĩu rĩngĩ agaikia dustbin-inĩ. Kũrĩa nĩ irio nyingĩ mũno makaremwo nĩ kũrĩa. Rũraya gũkũ irio ciũraga, ciambagĩrĩrio nĩ tũnyoni, na gũkũ rĩu tibarĩ twetagwo kwerea. Tũnyoni tũngĩ tũkoragwo ho, tũkarĩa nuthu, tũkarĩa one quarter, igacoka ikagethwo, ingĩ ikarĩo nĩ mbũca, ingĩ ikabutha, tondũ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo post harvest management njega, kana wagetha ikabutha, rĩngĩ ikarĩo nĩ mbũca, rĩu no tũtikĩũrwo makũmbĩ kũrĩo nĩ mbũca tũgekĩra ndawa. Koguo ti irio rĩmwe gũtakoragwo. Irio nĩ ibũthagĩra Nyandarũa Laikipia andũ makĩhũta kĩna nguvu kilomita 100 kuma hau mawĩtĩkie. Ũgĩthiĩ Kitui andũ nĩ kũhũta marahũta Katigu. No ũngĩũria andũ arĩa marimaga kĩna nguvu, ũmũũrie atĩrĩrĩ, mwaga gũtwara mboga cianyu kana karati kamba-inĩ nĩkĩ agũkũhe rũgano. Agũkũranio ngari ĩrĩa ndĩ nayo nĩ yakwa, bara nĩ njega kuma kĩna nguvu gũthiĩ Ikamba. No akwa ambĩrĩria kũrĩrwo nĩ borithi mũgĩka ya kanjũ agĩkinya Ikamba ndarĩ kĩndũ akuona. Maguta nĩmo macio mũtũkĩũraramo. Ũhoro ũcio wothe wa kũruta gũtwara kuma haha kuma A gũthiĩ B, transport ĩkarĩa 3/4 ya ũhoro ya maciaro ma mũndũ ũcio. No igua tirio gũtarĩ, no nĩ mĩbango ĩrĩ mĩtaratara ya kũruta irio icio gũtwara kuma Ikamba, kuma kĩna nguvu gũtwara Ikamba. No ũhoro wa andũ gũkorwo me aingĩ, tũtike kũrora tũnua atĩ no kũrĩa, tũcoke tũrore andũ acio nĩ hakiri cia ingĩ. Andũ acio nĩ biacara, nĩ ndũnyũ. Bwana Njangauga twethe thoko. Rĩu nĩ tũrauga China, thoko India, twethe thoko China, India. China kũrĩ andũ bilioni 1.2. India kũrĩ milioni 800. Gũkũ Afrika tũrĩ andũ 800, milioni 8. India nĩ milioni 800, gũkũ Afrika tũrĩ bilioni, tũrathiĩ gũconeria bilioni. Mabũrũri macio ndagweta India na China nĩmo marĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. No mĩaka 20 mĩthiru nĩ mahotire kuga rĩu nĩ tũrehe irio, nĩ tũrehe irio, tũtikũbatara ũteithio kũgĩraga kũhoyaga. Na no igua nĩ waingĩ. Na ũngĩrora mabũrũri macio me hau ũguo, Bangladesh, mabũrũri marĩ andũ aingĩ mũno na nĩ meheaga irio. Ũcoke ũke gũkũ Afrika, bũrũri ta Niger ũrĩ na andũ milioni 12, nĩ mũnene, nĩ nuthu ya India, no ndũrehe irio. Ũthiĩ bũrũri ta Israel nĩ desert, no nĩ ũrehe irio. Nĩ ũrakũria nginya kũrĩa kũiguaga atĩ kũmũ maita 10 kũrĩ desert citũ na gũkũ rũgongo Lũng'ũri, nyanjara-inĩ, mahiga marĩa mairũ marakũria irio. Ũhoro tuga mĩgũnda nĩ mĩnini, no wathiĩ China ũrakora mũndũ arĩ na quarter acre, no arakũria irio nginya thingo-inĩ na maĩ, nĩ tondũ thirikari nĩ ĩhotithĩtie kũmũhe ũgĩ,
mitaratara gukora mitaratara andu cio maikira China andu marimaga nginya urakora murimi munini na karagita ga thitima mwanake to uri haria karagita ga thitima ni tondu thitima yambire ikinyi igikirwo undu ati guti mundu tangikate na ndirakuhete rugano rwa mwanake ari muthuri murata wakwa ukoragwo na murata wakwa itagwo Joshua wa Muiruri ari kure gwitu wa magana ndamugeithia andu wa magana na tetu yothe muthuri ucio mugunda wake nta nuthu ika wathi guti kindu atari muthuri ucio aruga nginya na biogas niki ni kuingi handu maringi muno kani kwa mitaratara kami mifango ya urimi wa tumigunda tunini Nego kigo sustainable development. Sustainable development. Haria ujiraga rwaka. Sustainable development. Ngorowe. Na ngorowe nake. Ngorowe, ngoko, mburi. Na kamuka. Karurime tukaigana oguo. Karumu. Na roigwa ate quarter an acre. Yes. Ukahota kuruta na gweka araruga na biogas. Araruga na biogas. No tiriri. Burudi uyu tondu kiria kiratuma turi uguo ni ati ndagitari ni aturehe karugendo na tutwara karugendo nginya uria kurathie kuhanikite na thoko na ni wega ni kwanjiriria nginya na kugweta horo wa thoko ati nayo China ikirora ikinyita uguo kiuria tiriri na turi ingi uri ithuĩ na ithuĩ tukuruta ku thoko wacoka mathi makora kumbe ona Africa nikuo kwina thoko iria nene muno mitumba riu mitumba iria twetaga mitumba riu China marathie makathondeka nguo mafactory mao makohwo na mbiru igoka guku mitumba thoko marathie magaikara makarora andu aya itu tukumaruta haha tumatware Africa yo magake mabarabara na maundu maria mangi thoko niguo tugwika ati ithuĩ twi mu Africa utarahota nginya can you imagine governor tugutwikite ati mai mumenye tutingiota kugetha niguo ura ithuĩ tutingiota kwigethera ya hekindo kimwe ogera thirikari rira riku thiini wa Kenya ri ya Jubilee ri numite na maundu mana mabata muno makauma na undu metaga manufacturing magoka na undu metaga food security undu metaga universal health care na wa mwisho wake manufacturing na nyumba na housing yeah by the way ukira maundu mothe ri ona ongerera ta ministry acio thirathondekirwo ri ciothe gutiri ministry tangihuku hari kamwega icio no anyita na icio ira tukoragwo nayo na mathina maria twina muthini wa bururi uyu ri ni hindi ciothe gwiciragia atiriri ati maundu mega no maumire na nja ikanto anyitana yeah ni by the way ndako proponent wa ici mwitaga FDI foreign direct investment no ni jo yatiriri bururi uyu twina ability na capability ya goko tukirugamirira na maundu maria mothe turanid by the way Ghana ni mukumaka ati thoko ira tukorwo nayo thiini wa Kenya Kenya ona tukorwo East Africa Kenya tungimihũthĩra uria kwagĩrĩire ndirakwira Kenya no ihote guthii kundu kuraihu muno makiria nuona riria uraria uhoro wa ati urera muthungu okay invest guku muthungu okaguthondeka bia okagukunyanya sada na okamaundu mangi okagukuria to no nginya thondeke bia na inukie kwao no riri wainaina kana ndagitari kana njengo uyu ri ungimunengere ability ya guthondeka gaindo guku ri ndari kundu kungio ndari muci ungio oya tiriri kiria thondeka mbeca ciothe icokaga kundu kuriku icokaga kundu guku ikajia guthiururuka riria ndirari bunge ri hena bill ndanditagia amend yetagwo safeguards ni kuga tiriri ungikorwo mwina njua kari ino yothe twete ciana tugathomithia na hindi ciothe ciarikia tuicokagia njua kari ri na mwana we niathondeka hurubaro ri niathondeka thagiri niathondeka kiria kingiri jenga what is it niki thina witu ni uriku uri ungituma ati tukorwo tukiimport thagiri kuma China na mo Chinese ndari ahuthira thagiri ona ndori yakagio amionete guku agikuwa sample agithia guthondekera agigucokeria kundu guku you understand what I'm saying gauga tiriri niki gigituma hurubaro yume China niki gigituma ati mundu witu arwara
kindu kia mbere ni gucoka kandi tumutware India na ndagitari ya we ati ndagitari wa Kenyatta no aratake ri nio matuthondekaga na ni mathomete tukamathomithia na mbeca citu cia bururi ndira kuga atiriri biro ya diaspora ya safeguards yo kuga atiriri angikorwo hurubaru citu ni iracindana na githogora na hurubaru cia China ri Kenya iheo miaka 6 ati gutiri hurubaru ingiuma China kinya andu aitu ajua kari ndino wa miaka 6 mahote guthondeka hurubaru ciao mathondeke capacity ati mundu uyu ni ahota kwendia at the end of 6 years no ahote gukuhiriria thogora wake tondu ni athondekete hurubaru nyingi muno ni endete hurubaru nyingi muno ni athondekete capacity ena training ya kuigana riu hurubaru yake no imethogora umwe na wa China riu no hingure cia China moke macindane thaici maracindana nako China ri ikoretwo kuo miaka yothe ithondekete hurubaru na ina population uguo kahurubaru kao kamwe gakorwo gatharanitwo ni mundu wothe ithuĩ gũkũ ũrathondeka mwana kĩrathondeka hurubaru ikagora mĩeri igana itarĩ athie tondu era hurubaru ri uthie supermarket ukagura mugate icungwa na hurubaru yurie in the same floor okay ithondeketwo na hetwo na irata hurubaru ta mugate so the issue is gutiri hindi mukahota gukinyira China na riu ri gutiri mundu ona gutiri bururi ona umwe utari kindu twitaga kugitira thoko ciao gutiri bururi ona umwe na ndukanahenio kira tuma America kana Britain kana uri ungi oke auya te thoko riu twina kindu gitagwo liberalization of economy why todo oni mahotira guthondeka economy yao tene riu moka matuikarira hatu Kenya ri na ni maramenyire tutina manufacturing capacity ri ni mekota gutwenderia indo ciao na nikyo indo cio iroka iraithi mukahenio atiriri gura indo iria cia raithi ati niguo andu anyume angikorwo inyu mutingeta guthondeka indo cianyu ndakwira shati ya mutumba ya ciringi 50 thini wa miaka ingi 5 ndukahota kugura ndenda kuga atiriri ngicukia kiria yaku thoko twinayo tutirani thoko ya East Africa tutirani thoko ya thĩ yothe reke twambe turuge thaburia itu haha Kenya na nikyo ndirigama ona thirikari no ikuo yarega kurora inside thirikari ya Kibaki ria yokire ri thirikari ya Kibaki ndembuthire ona muthuri ucio ndembuthire guthia Ruraya aikarira ndia kiuria atiriri mathina makwa thini wa Kenya ni mariku akiuga atiriri tutire na telecommunication agikira Safaricom na Telecom Kenya na ingiri cietagwo Kensel akiuga atiriri imwe ici ciakwa ciothe itire wira akioya nduthi akigwithia VAT nduthi ikenja guka guku icagi ikihinguka imwana ikigia mawira akiuma hau akioya fake cietagwo Equity na andu akiliberalize mbeca ikienja kuingira akioya icagi-ini agikira thitima iria cietagwo last mile ndirakwira gutiri mundu ukahota agikorwo thirikari fiber optic nona yani muthuri ucio ri arorire inside thina witu ni uriku Kenya thina witu is not without mathina maitu meha na solution citu ciha thini wa thirikari ya Kibaki gucia niyo igite record na development na niramenya tumite thini wa kihinda kiuru muno ati igoti torogotaga bilioni 200 no Kibaki athire akitwara 2 trillion iyo mau ni maita 10 na thini wa mbeca ici ri andu ayo ngimetagwo Bretton Woods matinda guku magitũthumba na magitũthakagĩrĩra magitũhũraga iboko andu acio magituĩka totally irrelevant nĩguo ndĩgatirĩrĩ rĩu thirikari ĩno rĩ tondũ thirikari ya Jubilee nayo yoka rĩ andu akorora thĩinĩ na arorire nja nĩ ĩragĩkire wega nĩ ĩragakire mabara no rĩu mabara mau tũtarĩ na mbia tũtingĩmahũthĩra ũtarĩ mbia ũrathiĩ kũndũ waihũra ndũrĩ baithikiri ndũrĩ nduthi ndũrĩ kĩ na nĩ wagĩakĩrwo bara barabara ndĩiga nĩ njũru barabara nĩ njega no ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ haukire barabara ya Kibaki nĩ haukire thirikari ya Kibaki ĩrĩgĩtwo nĩ gũthondeka mbia haroka thirikari ya Uhuru ĩragĩtwakĩra infrastructure thirikari ĩno rĩu nĩrore thĩinĩ rĩu twĩna maũndũ marĩa mothe magĩrĩire ĩngĩrora thĩinĩ twĩ mbere teke ngũrie koria kahana ga ithako Jubilee njenga tukabatara rĩrĩ mbaru cio wagweta cihakagwo rangi wa mburu haya ngatũma mũthuri mwata wakwa etagwo Bethi tukagũra mbaru ĩyo 4,500 no yabataraga gũkoroga ndiakorogire mũthenya ũcio yahanire ũguo
Yeyo nire gwata ta butterfly. Ndĩrarĩra mũthuri wetagwo Mwangi. Aranjĩra nĩ agoka amĩoe amĩkĩre cuma. Wamĩgũrĩte kũ? O hau ĩyo barabara ya Thika Road nyamũ icio onako. Kwanja we rĩu rĩ njenga ĩgũcoka ĩkĩrwo cuma nyamũ ĩyo rĩ ĩgũkinya 15,000 Gutura. rĩu ũtarairie 4,500. So hindi no rauga atĩ andũ maheo mweke rĩ itangĩkĩkora teo jango rĩngĩ ni totaro rĩrĩ hathara ndabatara mbaro ndagũra yekũnja ta mũgara hahana ũguo ta nyamũ ĩyo twatwaraga tũrĩ ihĩ nĩ ũciũĩ no njenga uno ngirici na magana mau rĩu niĩ no ngomborire tondũ mũthuri ũyũ anjĩraga atĩrĩrĩ ngũtuĩria njenga nĩ akoragwo na mbaru thiĩ heane ciringi 50 wĩra ũrutwo ĩcokio tondũ rĩrĩ nĩ hathara what about ũguo rauga atĩ indo icio irathondekwo ikorwo nĩ iraserve market tondũ ikorwo ya China nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩserve wega rĩ kana India rĩ niĩ nĩguo niĩ ndirĩ na ũhoro tondũ rĩu rĩ njenga rĩ ũrĩa waihũra ithuĩ tũrathondeka mahuti tũtirĩ na bata na mĩri korwo no tũikare thĩ tũ address mĩri ikonomi rĩ ritũ rĩngĩcenjia within one day urenda kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana wa neighbor nĩ mũgĩ mũno na rĩu rĩ ũyũ kandani wakwa rĩ ũyũ wakwa njiarĩtwo nyitaga D rĩ abotigane nake reke nyambe ndĩre fees wa neighbor nyitaga A mwana waku no atuĩke wa mwana wa neighbor no atuĩke waku ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ igũkũ twĩna kĩndũ gĩtagwo KEBS twĩna institutions kĩrĩa gĩtũmĩte mbaru ya China ĩthondeke yagĩre rĩ nehane ũguo ĩhanĩte rĩ nĩkĩ tondũ wa mbere rĩ rĩrĩa magĩre thoko rĩ makĩgĩa na andũ serious na institutions ciao rĩ makĩanjia kũrora quality rĩ nĩguo mahote kwendia mbaru na nja rĩ the same thing twĩna KEBS na nĩtũramariha every end of the month twagĩrĩirwo nĩ atĩrĩrĩ mbaru yathondekwo rĩ ndeke tũgĩe na mũndũ wa KEBS wa gũthiĩ akĩroraga by the way mũthuri wetagwo Moi ndĩmũtwarĩte mbere mũno tondũ rĩrĩa anjirie njua kari arĩ na kaũndũ onete kanene kũndũ kũnene mũno na koguo andũ arĩa mokire hau thutha wake nĩ mathire makĩoerera ũhoro ũcio wa njua kari Kenya ndĩngĩrĩ harĩa ĩrĩ no reke ngwĩre na ũnyite kaũndũ gaka gũtirĩ biacara ĩkũraga ĩtegũsupportwo nĩ thoko ona ũngĩenda ona mwatũra gũkũ mũtigaga mbaru ĩkũhota gũsustain angĩkorwo mũtiragũra mbaru kũnindaga mũndũ agũrĩrwo mbaru ithatũ kũgĩe na competition mũndũ ũcio akajia gũthondeka mbaru ĩrĩa yagĩrĩire no ĩko mũtũra mũgũraga ciene mũkũigũra kinya Jesu agacoka maigua ndauga rĩu ndingĩgũra tondũ ndiacabire purpose atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ surface economy tondũ ngĩrora maũndũ macio no igua rĩu twambĩrĩria no ndaratwĩra atĩ akĩambĩrĩria atĩ njeragwo by the way mũthuri ũyũ rĩ agĩthondeka kĩrĩ ciĩtagwo atĩ nyamũ icio ciaku ngadania ahũraga ngadania na mũthĩ na nyondo ũrĩa twacihũraga twahũragwo na nyundo githĩ ndiko ndakwĩra na tiga ndaonire thoko rĩ nĩangĩ akĩgũrire macini nĩkĩ mũranda wa market you can do anything wina thoko tiga ndaheirwo thoko nĩ mũthũngũ wetagwo John Wilkie Ngai amũrathime no nĩ ũguo nĩ mũthũngũ tondũ kũu nĩkuo ciakĩgũragwo no rĩu ndĩraiga atĩrĩrĩ gũkũ twĩna thoko itũ intano tũregete kũrora nĩ ũndũ wa thoko cia nanja tũgĩciria ũhoro wa thoko cia nanja thoko ya itũ ya haha rĩ in fact nĩ point ĩrĩa nene ndĩrenda gũkũpass ũmũthĩ